Mahenya maya makugayanitio ikiro-ini ithatu nicio nuthu marathoni kana kilomita 21, ma kilomita 10 na kilomita 5. Mahenya maya magikuruhania arume, airitu ona nginya ciana, ahotani makiuma kundu gutiganite guku bururi-ini. Yapi tunataka kuona wakimbiaji kutoka Kandara. Sio wakimbiaji sio kutoka huko Nairobi, wengine wanatoka Nyahururu, wengine wanatoka Ngong. We need more athletes from Kandara, Murang'a County. Uyu ari mwaka wa kana kirumanirio gutafanio kwa mahenya maya, kuria mbeca iria cionganio ihuthikaga guthomithia ciana iria itehotete gicigo-ini kia ubunge gia Kandara. Tukoretwo tugisupport ciana 28 na mema thukuru mwanya nationals na extra counties, na nitukoretwo tukihuthira ta ciringi milioni 2,800 o mwaka, tondu on average mwana omwe ni arabatara 100,000 o mwaka nigetha tukamurihira school fees na tukamwe pocket money na kiria giothe mwana ucio arabatara. Ona tukire na bill twenayo thiini wa bunge, no twende kuona ati ni turekirira uhoro wa athletics ona thiini wa bill teyo. Mitiria tukuhanda guku ni kuhota kugiriria uhoro wa maundu megie riera. Mungirora guku kiharo giki ni kinene muno gitagwo Matenjagwo. Ihenya ria kilomita 21 mwena wa airitu rihotirwo ni Frida Ndinda na ihinda ria ithaa rimwe ndagika 15 na sekendi 51. Mwena wa arume riri ria kilomita 21 rihotanirwo ni Nicholas Kiplimo na ihinda ria ithaa rimwe ndagika 6 na sekendi 28. Thengia wa kunogora ciiga, mahenya maya no mateithitie gwetha taranda na oho makuhuthika guthomithia ciana iria itehotete kuma guku Kandara. Ngiribotera Inooro TV kuma kiharo-ini kia General Matenjagwo Kandara, muhuro wa kaunti ya Murang'a. Njitagwo Joseph Wachira.